njanjo ya githuku, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njagĩrĩru harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gwati ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio na njanjo. Heo njanjo ĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Noro FM ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko ne kumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app wiyandikithie apply roni ogwo tu arafu ri thutha wa ndagĩka nini teren ingĩre thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka Smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Dato meyo maro anyarata kwa kenare kondo kwale na pate ama kenjera ndikana tigengita kama horera ndasi ya masindano makiona maro ati maiganu newega moke tuonane makenjera rogweti wanjeri ni monyaka ni undu wa gukora wale muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo keonere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano gira Bosco witũ Anjeri Ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tuthie tukamanengera ikeno mundu mwende hagĩrĩrwo njĩra itana mokwanjo Bosco manyanga na kondi tugikinya icagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo tambathi twakinya Bosco akenjĩra niwe kawega Salimu wa yune no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire muno kwarĩire twathaka tondu theri wao wakagĩa tatawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikaire akenama yahenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega honi cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kumba ikĩro itĩe thingo Salimu wa yune akĩigĩrĩrwo gĩkwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ airĩtu makiuga The late Salim Junior nĩ tũmũtina aratukinyĩria wega thaa 8:13 nũkie kwao tũrĩa keithuothe na kama kawaida maũndũ marĩa tũmbaga gwĩka nĩ kwamba kuoya thimũ ciaku igĩrĩ ithatũ we mwega ndĩ mwega mũno horo waku my dear I mean hello leo ni kama Monday watu wataki tuzungumuze thimũ ciakwa cioni ciere atengeonere Joy wa Macharia kwaro atĩa my brother ndire na kaorwe yes rakeria na Peter Githĩna welcome thank you so much my dear thank you asante ore mwega ini oyo no kwega mũno
Thank you geto kiai ego kumena majoida to bahati na kuruka ute karibu sana my sister. Asante tena sana. Simu ya mwisho. Ore mwega? Ejo. Yes. Wana kurudi maera. Yeah? Wana kurudi maera. Okay. Na oru. Karibu sana Thank you my dear. Asante tena sana. Wow. Thank you. Ni muthenya wa Monday. Tariki 30. Yosio gakuhe. Ne Juni. Jeye. Safarani yako ihoria. Otirwembo nendo mereri ya kendo wakwa. Nanuka mwetu kanini kaiyo gakumaikamba. Kenengo weno itangene mundo ona ingithinjo. Nanyonaga karora na konge ndio enjeke atia. Na ukone asimo baby eka kutila. Noka kwa nyuna kona muomu matoka nena. Ingenda kuigwa ne woyo ne ongenda nunde muoyo. Na ningenda kumbe kondaliki kwa wendo waku. Chaukana ne thina rata mundavie kwenda mundu na mwasemanie tuaga ndakui na gutiri undu itageratie na ndikiri wathe na ndirutite nginya gikwao twaragie na ithe na ukone asimu baby eka kutila noka kwa nyuna kona muomu matukanena ngenda kuigwa ne woyo ne ongenda nunde muoyo na ndingenda kumbe kondaliki kwa wendo waku Shadiwa na Flax Collection Leweze kaletuka Tiambere ona tiria kere kwirehe kwanyu Ongenda nguone ngoro eno yakwe soko ni thayo Na uhekanya kwe itoro rere oria ndiraigua No anyono uraga kanuo gacokia murango Na ukone asimu baby eka kutila Noka kwa nyuna kona muomu matukanena Ingenda kuigwa ni woyo ni ongenda nunde muoyo Na ningenda kumbe kondaliki wa wendo waku Koroni mundu kana motoka ya no ndivendie Ndihakanirire kwa nyumwari winuke gwakwa Ndikairiondo na githomo ndigana kurikia No gende naguo ninge ndire mune moko Na ukone asimu baby eka kutila Noka kwa nyuna kona muomu matukanena Ningenda kuigwa ne woyo ne ongenda nunde muoyo Na ningenda kumbe kondaliki wa wendo waku Aina tu bros Geithiria ndiragwa Mwangaza Insurance Emukando araikaba Sira mwingi gikoyo ugire ni wathoni ugikua Irio ndonge ingi kuongerera ni ngwendo macokio Na ndi muthingati wa makwanyu nditiga guka No nyukugire ndi mutheni agakwendia gwa itonga Ukone asimu baby eka kutila Noka manyuna kona muomu matukanena Ningenda kuigwa ni woyo ni ongenda nunde muoyo Na ningenda kumbe kondaliki wa wendo waku Sambaro Aki yangai Jawabu wa
Jeye ni gakue Oshio gakue Oshio gakue So ikinyire wega thaa inyanya na dakika 19 guku ni kwa Inoro FM ni mucio watu ginotana. A good afternoon natabarra kama makiri tabarra yako ihoria. How was your weekend? Weekend edition muthenya wa Monday. Haria hothe ori agikorwo ni wira waku uri rutira ikorwo mundu wa boda boda, agikorwo wi mundu wa matatu, ona agikorwo wi thoko-ini ni kwendia redia watu wa boda boda nakakwanyu kona muomo matokanena ningenda kuigwa ni woyo ni ongenda nunde moyo na ningenda kumbe kondali kiwa wendo wa nagona team kuihoria wako chonjo tena sana. Good afternoon Gitawa Digital. Hi Joy and Gitawa Meroni. Yes. Kweru wati Gitawa Meroni. Niko wega fio. Good to see you on Monday. Gaine mwega. Okay. Na die na oro nani. Tu live mwana wa digital ya Inoro FM, mwana Facebook live na YouTube live. Wothe ni Inoro FM na ndamukaribisha muno mundu wothe wiko waigwa githikite muno makiria. Okay. Karibuni sana. Bagi yo hau thutha ni yaku. Erego. Hau thutha. Nito ni dikuwa bagi. Yaku. Na ni yao no dikuga. Ni yao. Tajina no wakwirire ujoine mafuruta. Dereko. Ni he video wa ide na mafuruta. Kafata tigia isirira tutayone. Basi wayaga day off ya. Wathire atiriri. Ure. Ukagwete hau. Tono ndo haro. Oyo ni ambiriirie kwaria uyu. Karia. Wathire atiriri. Ure. Tadure wa digital ni oginya giathikire andu a digital na he mundu jomo ugira atiriri. Riu nona andu acio digital. Ndokira ke nguigwi. Taria. Ni nyihagio. Nona gwo nyihagia jomo. Nduthira mbere na kwaria. Itageigweka. Tugucoka gukunyita thiro gituria mutwe guku. Urathuconokio niki riu. Asa nirere gwathire ogwo jomo ugira atiriri. Koni una shine angalia ukiniambia ndaro hau kana. Dora iri ndakuhoria. Jomo ugira atiriri. Ndore. Kireke ndado ta jomo ugira atiriri. Ate wagira na mafuruta ru mundu akenda kuga kiuga atiriri. Ndimwa na ni to ndikire mwathikie. Ndimwa no ndikire dia ina malice. Apologize. Nini kani ucio wetirie. Okay, on behalf of ucio wetirie. Faster. Ni personally sorry. Yes, good. Hi Jomo. Hi Joy. How are you doing? Ona dio kama kawaida kama drama. Ndio sisi tumejaja area hii. Yes. Karauga ati ni ndakerire geke atia. Jojo na Macrocs. Ona daugira horo wa Macrocs. Augirira tucia bafu. Uyu. Sio nisio thaba nacio. No oi. Otherwise how was your weekend? Utajuaje? Unajua ukinunua kitu mpya, ati sio lazima ushinde umeambia watu ni kitu mpya. Yes. Sisi tunajuanga tu. Unajuaga aje? Shida ni haujafua hiyo sweta. Haujafua. Haujafua. Ni mahali nimelala. Toka ndari kone kukuranu gatari gikomba kiundu kiho. Ina depend mahali nimelala. Ndathiurukia maitho. Ndagwira kindu kirahenia. One ho. Ona ginya ena kamapu ke hau. Ta ihinde ricoretwo kind of. Siheane. Ndamenya ino ni njeru no muthi ni mad. Yes. Pes on it off right. One nguo niguo kuri ndaire ri ndahuririo hari kuru o hauja rero gathuri kau gakutikega harukia nyamu iriku harukia nyamu ena taste mundu ucio agurira. Otherwise how was your weekend? Yanageria weekend yangu ilikuwa fiti. Ndora wina ruthario rweru tena nego na ruo ndirikagia na haha ni kuruta itarutaga waikia na ha gida na ona de nyingi ginya ro na guoko tigana ru guoko thario de ndenda ru ina Yesu akaigua ngari wa mwili ngoma ni ruraihu ru raiki ruraihu akinya no kwara nie ndiko ya icio Rwakinya andu aho Yesu akamaka akaigua renda hatuburekwo aigua ngoro ikigambo otherwise ndio kirangaga ina ka fit by the way it looks nice ata yo tissue ina ka poa ba no maito maria I know no gohoere you know Joey
Aitware ithe abaitũre igũrũ maigũkũgeithia Maria arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru takiambĩrĩria na hingo ciothe kana Maria mwene tha gũtirĩ mũndũ wakũhoire ũtangĩri waku kana ũguni kana kĩa kimoni na nĩ ndamenya ũguo maitũ Maria nĩ ngwĩgiritania nawe mũndĩ mwĩhia nĩ ngũgũthaitha nyina wa Yesu ũnjiguĩre na ũhoere na mũnjĩra bla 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 ũgathiĩte oro ũguo ĩyo nĩ ũcio nĩ mwĩkĩre wa mbere ti mwĩkĩre wa mbere no ihoya kamũira ũkinyĩte rĩrĩ ũkinyĩte mĩkĩre ya ruo mĩkĩre ya maũndũ maingĩ mũno makĩria otherwise achana na mimi weekend yangu imekuwa fiti tena sana wamũkĩre gĩthi cia kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtwo nacio matindaga makithania gũtiwĩra ũngĩ marutaga au ikara thĩ matinde magĩtũmana ngeithi nikitumwa lazima nifikise wamũkĩre gĩthi cia kũndũ gwĩtwo kũrũ ndagaithĩka kũrĩa Ngorakuo lakini nini sasa mbona akatae na ndeni ya mtu nani anakataa na ndeni ya mtu kwĩ mũmathai ũrokĩte kũndũ kũrĩa ũkomborete nyũmba cia Kambĩthere akomborarĩ marahĩngĩcana nao na Kambĩthere na mũndũ gwĩtwo Onesimus lakini utajua mimi si mcheze wangu utajua na mathai mako matũrĩtwo gũtũ matũrĩtwo matũ atũrĩtwo na kĩ gũtarũrwo gũtũ marabagana na mũhiki mũhiki wende na kufuli umufungilie mazikio akanyĩrĩirwo gũtũ na kufuli aigua ruo nagere ruo gakanyĩrwo hakuhĩ no rĩrĩ Ngai gakanyĩrwo rĩrĩ etoro auma toro ũgathina ndũrĩ hau ta gũtua na grinder aya Ngai grinder ĩkũgambaga akuhĩ na gũtũ utajua uyui mathai ora gũtũ ndĩraigua tũkĩnegena rĩu rĩgacũku wathaitha ici nĩ ndevu ai mwana naona simanzi yako hana mchawi tabia mbaya bad manners lakini hiyo ni shida yao shida yake atiriri weekend ya kule ona simanzi yali muguruki itora rya nyurĩtiri riega niere ndĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo technical ndĩragĩkora arutwo manjetereire arutwo reke ngwĩre nĩ maratereire amacaria bla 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 na magaithĩke mũno matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Director George ndĩramainithia kĩgoco ndĩrainithia tondũ nĩ we na roho nĩ mũhotanaga na I know that especially mahinda-inĩ macio motukũ roho nĩ mũceri gwakwa mũno ngamenya ndĩramainithia tũranyitwo nĩ roho kĩroko gĩkĩ kĩngĩ video ĩragĩtrend kaĩ Ngaruya nĩ mũhagũre Ngaruya rero nĩ wa macari ũrĩinaga kĩgoco no rĩu thĩna ndũrĩ hau matiramenya Ngaruya ainaga atanyuĩte ũyũ marenda rĩ ũyũ marenda kwĩhokera mĩoyo yao rĩ hau nĩho marate koguo ona ũkĩnyitwo nĩ roho rĩ ti atĩ nĩwe he handũ ndĩraugire atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũkũrũ ndauga atĩa kũ tũgacemania kũ ndacoka ndĩgwa reke tuthira mbere mĩoyo yao nĩo matangĩnjĩhokera mũno no mangĩenda mũndũ ũrĩ mainagĩra niĩ ndĩhoke gocori go David bata nĩ ũkagerio handũ ũgatandĩka cigana ndikĩgeragio ndĩgeragia ndibataraga kũririkanio ũyũ akĩrĩta kĩrĩa ndĩire basic need nĩ booster ti booster kĩu nĩ kĩndũ kĩrabatara muoyo-inĩ wakwa ona roho nĩ akoragwo ekĩrĩta tiki akauga thiĩ ũringe kĩndũ mwana wakwa na ũngĩaga kũnyua nĩ akũririkanagia nĩni na niĩ ngamwĩria wĩna mandanyua ndagũthara ntu ndũkũra no he handũ ngeragia akamba kuma tũtikwarĩtio rĩu kĩroko kĩu rĩ kana mũthenya ũcio ngĩthi kĩharo technical rĩ no nderutĩte kĩ maroko maku ona twari nawe na thimũ rĩ nĩndĩraiguire ũndũ rũrĩmĩ rũrora ũtioraga mũno tondũ kĩgoco kiu no ngĩgĩthikĩrĩria rĩ he handũ ndĩrakinya ngaigua ta ndanoga ngarũgama gacoka gathi na mbere nĩguo ndĩrĩinaga ũngĩrwo akĩrũgama rĩ rĩu rĩkambia gũcuka ti gũcuka he kaũndũ mũndũ aiguaga ũkĩenda kwamba kũhorera tondũ ũngĩthi na mbere nĩ ũkũringĩka no rĩu aya ndĩrainĩra matirame moko maroera igũrũ acio manyoteire mwathani kũmũnyothera marahagũra Ngaruya Julia marauga matirenda Ngaruya rĩngĩ marenda wa maca na angĩkorwo mekwenda wa macaria
niĩ nĩ gĩrĩu no nĩ ngũnyihanyihia nĩgetha ikorwo nimekwĩhokera mĩoyo yao ongerera hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege rĩ nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ reke tũtũre rĩera-inĩ wa maitũ gacokerayo mũtheni agakwendia gwa itonga otherwise nyĩ ndĩkĩrĩ fiti maũndũ makwa mothe makĩrĩ fiti na weekend yakwa ĩrakĩrĩ njega na maũndũ mothe marakĩagĩrĩra na gwakwa kwĩna thayũ tũtihina na mzaĩ rita rĩrĩ nĩ ndanyitia mũno ona kwanja ndĩganithĩtie mũno na video ũrĩa ũroire Ngai amũrathime nĩ athondekete gwakwa na njĩra nene mũno nĩronirwo na face ĩngĩ ĩtoĩkaine nayo nĩ aronyonie na face ĩngĩ atanjũĩ nayo na arona mũtumia wake nĩ endete mwathani na arona kaba kũmũtũrĩra na rĩu gĩkĩ gĩtumia gĩakwa ndigate no ĩndĩrĩ ate angĩmenya rĩ asa ndikoragwo wana ũguo I am very spiritual by the way ũcio nĩwe original ũcio ũrĩ hau video-inĩ ĩyo ũcio nĩwe wa macaria original I know wa macaria mũndũ endete mwathani mũndũ mwĩtigagĩra mũndũ ũtekaga maũndũ marĩa mwathani arakaragio nĩmo mũndũ ũtũragĩra kĩhonokio gĩake mũndũ wa gũcũgĩra mbara rĩu nĩ wora nĩguo no no amĩana nĩ ngĩringa 50 mwena ũyũ na 50 mwena ũyũ ngatigĩrĩra mwathani nda balance maũndũ niĩ thamaki wa tena nĩ ngawona no ngĩagĩra mũno enda ũkagĩra rũ mũno atĩ igana kwa igana ndaka 50 kamwe ũyũ nake ĩtiguo ndĩragĩkwĩra niĩ rĩu ngorwo balance ĩte niĩ nati 50 oru nĩ 60 nĩ njega 40 nĩ 40 mwena ũmwe no 40 nĩcio ciraka atĩa cirarehe mawega tondũ wagĩra mũno na mene ũgũkũra niĩ John mona ngĩkũgĩra guoko I'm telling you moko marĩkũ moko makwa nĩ marathime ti maku kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia ndũkahutie ĩgatherema sitaki acha nĩkuguze kidogo ndio ĩkora marĩndũ bakanyita mbũthũ reke ngwĩre no mbũthũ tu rũgũti kĩndũ kĩngĩ mbũthũ karĩ njũru ti njũru na thondekete nĩ indo cia mũgũnda we ũranyuĩka kũrwaria rĩ nawe mũcene rĩ guo mbirũ akarĩmbo hau wamboa wenda kũnjĩra ũngĩkorwo wĩ mũrwaru piũ ndingĩkũgĩrĩra moko no ũnjigĩrĩre kende twethire tabarĩra ya kũihũria nĩ ya kũra wa maitũ na ũririkane gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa Tuginotana na ũkaririkanaga every time nĩ tũkoragwo tũkwendete na tũkagũtĩa na tũkauga hingo ciothe we nĩwe ũtũtongoragia thaa ici ũtangĩrĩ hau rĩ tũtingĩkoragwo haha twĩ hamwe nginya hau na watwĩra tũthiĩ ũũ nĩguo tũrĩthiaga watwĩra tũcoke mwena ũyũ ũngĩ ũũ nĩguo tũrĩkaga tondũ thaa 8 na ndagĩka 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Tavera, edera siena, igama
kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Mario Karate. Uragari agoreike tiga guoyo gĩa kaburoti ciaku ũgĩcietha waria wiki reke marie mere magethe ciao reke marie mere magethe ciao gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe magĩa mbeca tũhoyaga Saitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi. Shiwa One Tech Computers Audio Automation etha mbeca tiga njuko gũtirĩ kĩega kĩonekaga na raithi no watuĩka no mũhae agũtũũro hoete mĩaka yothe agũtũũro hoete mĩaka yothe gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca tũhoyaga Saitani icio nĩ igũta cihe maitho methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi methe mbeca ũtarĩ na wasiwasi. Josephite ũrĩ ũkwenderi mũndũ wa wĩiru mũico atuĩkaga mũrogi mũndũ ta ũcio ũiye tũmwĩke atĩa wenda wega mũtigerie tungaithi nĩtũĩ ũrĩa maragia wĩtue bara no nĩ ũyũ ũrĩa ũreka ona mauga atĩ wĩ mwĩtĩi reke marie mere magethe ciao Etagwo Wanja Sale. Aratukinyira wega thaa inya na dakika 36 tuko ni kwa Inoro FM ni moshi what gino tana grantuna. We go. Let's go. Wa maitu we hokeire uciana ciaku. Ni ndihokeire ciakwa. Jenda mkuma muthi ucio hokere we go. Hindire utari hori magukuo no. Mutumia waku egukuo no. Kani ukumwihokera mundu gwitwo Njuguna Irimu. Hapana. Ni ukumwihokera karwimbo. Oh, never ever. Kaboke mwihokeire we go. We go kuja nayo. Hindire yothe urathikana ni thavari ya ndege urathie kure kiwanja-ini kia ndege kana wira-ini ndirenda wihokere we go gukuwa. Riu turakurehera we go ni njira njega thurime na njoke kuyokuwi na ina matereva mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers marayo cashbacks mathi thavari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo we go kuri 24/25 ona yo kuona saba we go. Let's go. Tuwete register. Andika present kure mwana wa Facebook kure mwana wa YouTube live nigetha tukoro tugitabura mejeshi ya kuihoria na mukemenya ni tukenaga muno makiria githe tiguo oneho wina andu magutongoreti muno cio aingi muno makiria linya ni bacha ni ngumonete hiuko ro uguo bagia itoiretu aingi muno recho Jega na Joan Cikigwa na riru kenjethe ahiki getha ahiki othe na ni nguthoithia arume harume tigana nao arume ni ndirabiria na bia na Gatiba Gatiba baby. Gatiba baby. Chani tafuta Gatiba. Nema kamis. Ndoga idea bro na nicheze Gatiba. Ndako horirwo guku. Na uginya. Hapana nimekataa. Ndakwira uguo. Sasa ni nini tunaanzaga hizi maneno? Gatiba lazima nikapigie. Najua zishika. Tuone. Sokeru wali kena Gatiba ukeguhe business idea. Chake. Nina business idea. Udera mosana. Ne wote radini naguo. Ozia. Toke naguo. Ozia. It's okay. Chuki si tumalize. Tusameane tupendane. Naona maka KDF. Duho business idea rokira. Naona KDF. Ne sisio. KDF aria ni Jesse aria tumetigirite majenzi marelwa atiriri nona kuma Tuesday Rusio meguragira irio gai matirehe goraji ni thirikari
Thirikari ndĩrĩ na mbia. Afu aniguo mateithĩrĩirie. Ngai, kũrũa na itoi. Kũiga thayũ. Nũno ũkĩambia kumwo irio. Ũkĩambia kumwo irio nginya gwaku. Marerirwo mũndũ FFake. Ona wa Kenya. Tũgwĩka atĩ niĩ nawe. Asa. Nũna rĩu hau hawa gĩti-inĩ. Tũkaiga tũmĩkawa. Ai no ame. Nĩ marĩrĩhaga kana maukana na uniform. Arabu no mĩa topic yako andĩkĩtwo atĩ. Tathomo. No more free lunch. Gai. Mahigura gitikire KDF. No more free lunch for KDF. As government and state subsidized program in military barracks. Unamenya rĩu kũu nĩkuo tũthiaga kon baraki. Yani tũtikona tak. Yani gũthiaga atĩa Ngai? Gũtikoragwo rĩu nona na haha ũkĩgũra ũũ ahoragũra ũkona ithaburia rĩu tũtirethiaga rĩu nĩ gwathũkana. Tũreme kuongerera. Asa rĩu nomenya rĩu nĩ subsidization nĩcikweherio. Rĩu marĩgũraga ta mũkenya wa kawaida. Nĩwona? Tũkũnyota. Mona ũũ. Hawezi kosa plan B. Wanajeshi wetu mage matigiri tutawaonyesha mashimo. Haina shida, si hatuwezi waachilia. Kibadaski. Si tutaonyesha. Unajua Kibadaski peke yake. Ni wapi kwingine? Ai. Kagwani mashimo. Si ana sitostige kate dei hau. Na nginya tukamuoya kana unataka bado. Na mimi uona musara wao no kidogo. Ma. No teno ito ya kuhinyira. Mwana ucio unaona ati da kunyitete musigo uo mali. Na bado akariska maisha make. Hiyo nayo hata yuko inafaa. Madhe food mbaze juu wangepa. Manze hiyo afadhali wangepewa tu food. Manze. Unaona ile ya kamunyweso. Hiyo baki. Hiyo watajisoto. Unajua ukiwa umeshiba. Ukiwa umeshiba, unaweza jitafutia nini? Kini hiyo food manze hiyo. Hiyo manze. Unajua ukianza kunyimwa mafood. Kwenye sasa unaanza kuparara design nyingine. Una imagine hata kukiwa na maandamano tu wanakuja kutuliza na wako na njaa. Unasema. Sasa zile mabiskuti zao zile za kanu zitakuwa zinaenda wapi? Unajua unapea kwa mabika? Na icio reke ngwire basi stock yo twabe turo tuklie. Tuhuyuke ku. Tufagirwo ku andu meguthie. Rugo ngithie ku. Ni ngithi barracks. Iriku? No ya Kenya. No DOD. Aiko kinya ni wewe. Ni. Ni gitwaguthie ngithie kahawa. Barracks. Kahawa. Kana thia. Kahawa barracks na meru hokuhi. Ndina nyinge. Kana Roriondo. Gitagwo Roriondo. Ona mforithi ya Roriondo tukigura raithi. Kana. Acio ni jesi. Dio no riu nakimenya no mashimo. Ando ya no ni marategemera ndibatware matu-ini. Na hatire cibo toi. Guy, Evantika Smart Girl nje. Muikia Muthoni na kuona tena sana rugo we presenter. Negatha John waka head many God bless you tena sana. Amodo wetagwo Marman asante tena sana. Recho Jenga Joy wa Mazaria. We, wajeta maitha maigana. Na ndako na muno makiria Joy atoe Jomo atoe hiyo jacket mwanaume ni kuhisi baridi. We. Toa. Ndako kwa drip ndio ika. Toa my love. I won't. Toa kwani niko na nini ndani? Niko na kicho. Maana bado niko na hii ingine hapa sasa sweta. We. Abua Joy we. Kuna ingine hapa backup. Mimi sita. Ona kihigurira yeho. Nigetha tuhuruke. Kuma uthi kwa nyuka ngima. Ngakagema. No wake abu. Joy no wake abu. Joy wa digital. No wakagema. Kwa nyuti kagema. Muranga ku. Kairie ku. Ginya. Oe kwao. Katirenda gwitoka mundu gaka. Rose Moigai ni akugeithia wa Mboi wa Kahogo-ini. Asiamukira wa Mboi, thank you so much. Murutako Vanessa Katwiria anasema uko boom. Vanessa, thank you so much Vanessa. Evantika Rantika Monene. Ucio ni mururume. Eni. Kwenda. Ora koithio ni athumia. Na ngero. Kamundu gaka kaduko oi mundu mwega. Ginya cia muikia Muthoni nducienda. Muikia mundurume. Staki. Athi agaikirio na kou. Aruse huko. Smart girl nje. Nje smart girl. Thank you smart girl nje. Turamaiki Joki. Thank you Joki. Thank you. Recho Jenga. Recho Jenga. Thank you so much. Auntie Fidelis mnisalimia. Arantika Monene. Dikweda. Maureen Muthoni. Thank you Maureen. Vanessa Katuri. Vanessa ucio ni kuhurukia. Vanessa. Vanessa itwa Katuri tu anakorea kale. Susan Kuria. Susan Kuria, thank you. How are you doing? Joan Shikegwa. Thank you Joan Shikegwa. Joy wa Masharia.
tugethi na mbere muthikiriria bure sana marmana umoja. Unajua lazima tutafute na Alfred Getonga Azira auga Jomo mambo. Acha mimi nisalimike hiyo Getonga. Asante Getonga, nimesalimika. Murita kwa jegawanye na mukone daga ithika. Kariuki musu vini daga ithika. Driago wa farm kone daga ithika. Moikia muthoni le daga ithika. Kora kithiko irete mata. Jesi cia cia nduthi daga ithika. Ai. Pesi ciko karani. Rewe kora. Mori ni muthoni thiuka geithie Jomo. Nanga njoroge. Peshiko, kwanza dukandike guku ligi. Peshiko, thank you so much. Nisaidie na password designer ni blocker wasichana. Wacha hiyo maneno. Nipe, tawa block. Danny Dantes. Kwa nikaona namba yako mimi naweza kukupigia, kuvutia waya. John wa Iria. Na kwa nini ndio unakatia maboi? Sikoje tu ku approach. Si mimi sina shida. Ni aje. Mbona take the first move? Mimi hadi wewe mimi acha nikwambie mimi kukatia boy ni very fast. Kwani uko desperate? Sasa kwani saina economy ya nani wewe. Kwanza hii baridi wewe si ndio maana huko unasota na mimi sina. Oje sasa ina depend na ati umesema niko? Ndio rako hiti. Wewe kulingana na kile wewe. John waka headman. Sio wa headman. Ka headman. Tulireaga cia munada. Ndige mind cia nyumba 10. Cia nyumba 10. Agathega kotare Kenya kana ke mitambo ni kaigua ndagu akaandika present. Muthega tire mitambo ini. We. Kenya mbele. Roje ngi mutina hege sana. Mtu weekend ntige sanite. Ukana tare mitambo ini ti mukeno. Tari weather ciana. Tumetwethega tifa. Niki? Tana tafutwa afanye nini? Jomo twithikiririe. Twithikiririe Jomo. Sawa. Twithikiririe. Kaitararia twithikiririe Jomo. Haiwezi. Jomo tujisikize. Haiwezi. Hebu fungua Facebook hapa tujisikize. Pesjeri kwenye mitambo. Pesjeri. Mekusalimia. Wewe hebu fungua hapo ndio higore tuthikiririe. Ndio dagehetikira. Haya. Lazima tujisikize. Sema ni aje Jomo? Sawa tu. Na mimi natakora ndo ametienda kututhikiriria. Unajua ndio kwa hiyo side hiyo ya nini? Unaona aje? Ni sawa. Cheza nayo kwani? Abu abi hata tukitaka kwa kikata. Wakikata higore tuthikiririe. Ndio dagehetikira. Haya. Lazima tujisikize. Sema ni aje Jomo? Sawa tu. Na mimi natakora ndo ametienda kututhikiriria. Unajua ndio kwa hiyo side hiyo ya nini? Unaona aje? Ni sawa. Cheza nayo kwani? Abu abi hata tukitaka kwa kikata. Wakikata higore tuthikiririe. Ndio dagehetikira. Tuthikiririe. Haya. We nani raruma muno. Lazima tujisikize. Kajaragia wega. Sema ni aje Jomo? Na mimi natakora ndo ametienda kututhikiriria. Unajua ndio kwa hiyo side hiyo ya nini? Unaona aje? Ni sawa. Cheza nayo kwani? Abu abi hata tukitaka kwa kikata. Ina kairia gane druma kabuno gukira ndothe. Unende waigwa. Ini muno. Lazima tujisikize. Kajaragia wega. Sema ni aje Jomo? Na mimi natakora ndo ametienda kututhikiriria. Unajua ndio kwa hiyo side hiyo. Unaona aje? Ni sawa. Cheza nayo kwani? No ni waruruma. Abu abi hata tukitaka kwa kikata. That voice is so sexy. Keraso diena ko. Yes, voice is very sexy. Unende waigwa. Ini muno. So YouTube live. Kajaragia wega. Kali hinde tucira kinya ko. Ithu tutiaririe guo tene. Ndikoragwo na delay. Seba guthie kwi Jeff. Aya. Akamoni takira ki. Akasuga kire mabatie kuigwa. Twathikiriria ithuĩ. Twetambura. Na tũigua twĩ viti. Twĩ mafans aitũ. Ithuĩ twĩ mafans aitũ. Yes. Na ithuĩ tũtirĩ itherũ. No twĩthikĩrĩria rĩngĩ. Mũngĩthaka. Tũgwĩthikĩrĩria. Tũrĩ aritũ. Akamoni takira ki. Akasuga kire mabatie kuigwa. Twathikĩrĩria ithuĩ. Twetambura. Na tũigua twĩ viti. Twĩ mafans aitũ. Ithuĩ twĩ mafans aitũ. Yes. Na ithuĩ tũtirĩ itherũ. No twĩthikĩrĩria rĩngĩ. Mũngĩthaka. Tũgwĩthikĩrĩria. Ero ici nĩ bangi. Mbona uwe mwena wake niĩ ndĩ monoku. Wake. Wewe nĩwe ũyũ. Na kũu. Twe Facebook live, YouTube live. One ho. No kwĩra ndetwe gũkinyagira live o ũrĩa tũramiuga haha. Exactly. No guo thauti kwanja nĩ thaka ginya gũkira ĩno. Gũkira original. I'm telling you. Thank you baby. Tumane joyo,
etagwo Lady Wanja rwimbo ruthaka muno makiriro etagwo Matioi Hathara aratukinyiriwe thaa 8 na ndagika 53 noguo nä gå kwä ra thaa kenda tigarä ndagika cigana må ndå gwä two Njomo wa Nyathira tigitie ndagika oro 8 tu yakwa rĩu ĩna 8 ndagika 7 ni marĩa ndauga rĩ ubati kũrutania macio nĩ tutiga confuse mũthikiri ikarore mwena wakwa gĩcokere Wow. Thank you. Yaani atia sauti. Hiyo sauti kidogo inataka kuni let down. Lakini mimi naiambia sijui. Inagwara niko kwa na lere. Yaani alega stop. Yaani atia nayo. Simazi ni ma. Ithondeketwo na moko ma andu. No wega ni ati no miture orio haha. Exactly. Tondu no moko macio mareka atia. No marathondeka. Gituku yuri turakiyuria. Na ngetwo Njomo wa Joy. Ndigitagwo Joy wa Macharia. Soka guthira rito riakwa na ndikwenda mitugo. Ni bad man. Okay, ngitagwo Njomo wa Nyathira. One rwaku. Gororo the daughter. Erone rwaku rwimbo. Odeme. With some studios. Okay, huyo. Kato yurie na roro itharire. Kabisa. Wacha tuihorerie na hii. Songa nayo. Yeah.
maithori macio no mukarĩrĩra igagoneke wanze kandirie guo na more cia ruo nĩ cio ndigaire nyanage ciana ngakuririkana nyanage ciana ngakuririkana Miriam Oreo Juventus Koi Fresh Gaitheka Etagwo Gororo the Doctor na aratukinyirie wega thaa kenda itigarĩtie sekondi cigana no gwikira tukwamba gwika tukwamba tuthi thiini wa metha itu ya mboro tugithomero ni Ng'ang'a wa Njoroge wona rĩkĩrĩrie ni tugucokereria saa 9 kama mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũrĩmi wa irio na maĩ nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ciringi bilioni 1 mwena wa Maragwa Ridge arĩ nĩ kũmegwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa na njĩra nene na akĩneana mĩberethi ya itĩna rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩyo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩumĩrĩra wa Ithera wa Maua oigĩte nĩ kĩrĩko kĩrĩa President William Ruto eranĩire mwaka mũthiru. Joseph Wachira nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũtambarũko wa matũũra Karundo ma Maragwa Ridge kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe kwaraga na njĩra nene na aikari magatangĩka nĩ ũrĩmi kuona rũĩ rwa Maragwa nĩruo mangĩrĩma naruo ĩndĩ rũrĩ itĩna iraya kuma mĩgũnda mĩingĩ mwena ũyũ. Aikari gũkũ Maragwa Ridge matũire makaire thirikari mateithĩrĩrie na maĩ ma kũrĩma, na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Eriga mwena ũcio akĩmerĩra mĩberethi ya kwambĩrĩria tabarĩra ĩno, na rĩu mĩberethi ĩyo ĩkinyĩtio gũkũ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithera wa Maua. President nĩ ahingia kĩrĩko gĩake gĩa kũrehe mĩberethi ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte milioni 5 na no nyende kuga no kamweke kega ga kuĩra andũ a Maragwa Ridge tondũ phase 1 ndĩrahota gũkinyanĩria kũrĩa guothe gwatanyĩtwo. Nĩ tũrĩ na second phase ĩrĩa tũrekĩrire thĩinĩ wa budget ĩno, na kwoguo area iria citekũhutio na itakinyĩrĩtwo nĩ ndera andũ aitũ metĩkĩre kũgĩa na wetereri, na nĩ ndĩrona no harĩ kinya tũthiĩ phase 3 nĩgetha maĩ maya maime kũrĩa Kabiti mahote gũkinya kũrĩa Kitune. Mĩeri 3 ĩgĩũka tũko tũcenjetie Maragwa Ridge na itũra rĩa Murang'a ũgatuĩka kũndũ kũngiuma irio cingĩhũnia kaunti ya Murang'a na matũra mangĩ. Rĩu tũngĩona maĩ nĩ tũkũhota nginya gwĩkĩra ciringi mũhuko witũ. Tũngĩona mũndũ wa gũtũhũrĩra therũ, he therũ itũthumbũraga mũno mwena ũyũ wa Maragwa kũrĩa rũĩ-inĩ, ona ũmũthĩ kũrĩ andũ matanoka nĩ tondũ wa gũikaria irio citũ. Kwoguo tũngĩona andũ mangĩtũingatĩra therũ icio no tũkene mũno thĩinĩ wa Maragwa Ridge. Asante sana. Mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa division ya Maragwa Joshua Okello akiuga rĩu hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ ethĩ kwĩingĩrania na ũmaramari, akĩmoria macoke mĩgũnda-inĩ marĩme irio cia kũrĩa na cia kwendia, haha akĩgweta tabarĩra ĩno ta njĩra njega ya kũnina ũmaramari. Now that we have adequate food supply around courtesy of this irrigation project, we expect the youth around, we expect our mamas basically to get engaged full time and everybody else. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Maragwa Ridge mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩrĩ arutwo maracoka thukuru thutha wa rũtha rũnini, aciari nĩ morĩtie arutani anene kũmetĩkĩria marĩhe bithi na matĩna mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aciari moigĩte marĩ na ũritũ wa kĩmbeca kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno na nĩkĩo matanona mbeca cia mũiganĩre cia gũcokia ciana ciao cukuru, na ũguo makenda maheo ihinda rĩa kũrĩha bithi oro kahora oro rĩrĩa ciana ciao irathiĩ na mbere na mathomo. Na tũtirĩ na mbeca, no tũhoe korwo arimũ no metĩkĩre gũtũigua, mareke ciana ici ithome wakaithia twethe mbeca, tondũ ciana ici moga nĩ gũcicokia mũciĩ. In fact andũ aingĩ nĩ mekũhaica pressure, nĩ mekũgĩa na mathĩna maingĩ. Twahoya korwo arimũ no mũtũigue, mũtwĩtĩkĩre
mwĩrorere tu mũreke ciana icio ithome mũtegũcingata nĩgetha nake mũciari kĩrĩ ona rĩ gĩkĩnini agagĩikia o harĩa maica nĩ maritũ gũtirĩ mbeca no tũkũgiginyana nĩgetha tũkĩhota gũcokia ciana thukuru tondũ ciana no nginya ithome ona maica marĩ ũrĩa marĩ. Amwe ao arĩa nĩ ahũri biacara marauga atĩ mawĩra mao nĩ macokete thĩ mũno na ũguo makoria thirikari gũtacukia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kuoerera ũtonga wa bũrũri ũyũ ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria kuoerera biacara ciao. Biashara nayo iko chini sana, sababu tunategemea tupate kidogo, hasa kazi yangu yenye mimi nafanya hii kazi mimi ni mtu oka, lakini sasa hizi kuma kaunti ya Uasin Gishu Njĩtagwo Salome Murugi. Tũtirihere kũrĩa Kiambu kũrĩa ikundi iria ciramataga andũ arĩa akũrũ matũũra-inĩ nĩ mendekithĩtie mbunge ya bũrũri kũhĩka kũhĩtũkia watho wa kũramata andũ arĩa akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Watho ũcio ũtanyĩte kũhotithia akũrũ kwamũkagĩra motungata ngũrani matekũrĩhio na nĩguo thirikari ĩkahota gũtungatĩra akũrũ acio kĩwatho. Akũrũ ya maroiga mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo o mweri itiraigana mabata mao. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Ikundi iria ciramataga na kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ matũũra-inĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri gũthugunda mawatho ma gũthaitĩra akũrũ. Tagwo Eunice Njeri wa Waweru, acio matarĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra kana kũmateithia rĩ makona magateithĩka magatiga kũgĩa na ngoro gũthĩna, tondũ rĩrĩa ũtarĩ na hinya na rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti mũndũ nĩ athĩnaga ngoro na nĩkĩo marakua na ihenya. Aciari atũmanyitĩte o nĩ ngũrũndi twĩnyitĩire na wĩnyitĩire ngũrũndi ndũngĩenda thenge, koguo watho ũcio ũngĩhĩtũkio ona ithuĩ twĩ ciana ciao no tũkene. Makĩaria itũũra-inĩ rĩa Ondire Kikuyu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩcokereirie akũrũ a itũũra rĩrĩ na arĩa marĩ a gĩkundi kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũikara Ondire thutha wa mũthũngũ gũthama, monanĩtie na ciĩko ũrĩa andũ akũrũ mabatiĩ gũtungatwo. Amaitũ aya na baba magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa marĩkia kũrera na gũtigwo gũikara mũciĩ. Njĩtagwo Win Kariũki. Aciari aingĩ nĩ maremereirwo mĩciĩ-inĩ mationanaga tondũ na kanitha-inĩ matihotaga gũthiĩ, koguo nĩkĩo tweciririe tũmaheage one central place magoka makarĩanĩra. Rĩu ithuĩ andũ akũrũ tũkwenda ũrĩkũ? Tũkwenda thayũ, tũkĩenda thayũ. Wĩ mũrwaru ũthiĩ thibitarĩ ũgĩe na mbirũ nene nĩ tũmarutagĩra mbeca. Ũngĩgĩa na mathiko korwo na mbirũ nene ya thibitarĩ nĩ tũhothanagia mbeca nĩgetha ũhote kuma. Marenda mũbango wa kũmatũmĩra mbeca o mweri ũcenjio na mbeca ici ciongererwo. Hezekia Kũng'ũ akĩnuthia tondũ iracererwo mũno na andũ nĩ arwaru nĩ marenda gũthiĩ thibitarĩ, nĩ marenda kũrĩa, marenda ndawa, nĩ mahiũhirio mbeca icio ciaku. Ũtungata wa thirikari rĩ tũheagwo mbeca icio wega na tũheagwo thibitarĩ na tũroragwo andũ akũrũ, na andũ akũrũ rĩ nĩ tũraingĩrĩrwo mũno nĩ andũ aya nyinyi. Njĩtagwo Mĩrimũ cio nĩ iracererwo mũno mbeca cia akũrũ na ikanyiha, nĩ mbeca nini itingĩigana ndawa, rĩngĩ nĩ pressure, mũndũ ũkinyaga magũrũ, maũndũ maingĩ mũno maingĩ mũno matuongerere mbeca ingĩ. Oho makĩendekithia thirikari kũgathĩka mũbango wa ũrĩa aya akũrũ mangĩheagwo motungata matekũrĩhio. Hezekia Kũng'ũ akĩnuthia no hĩtũkie mĩaka ĩyo 70 nĩ mateithio manyu nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ondire Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa kenda iranĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM.
nĩ tũingĩra ihinda rĩrĩa bũrũri witũ gũkoragwo na heho icigo-inĩ itiganĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ tũigua mĩtino nĩ yahanĩka tondũ hĩndĩ ĩno ya heho nĩ gũkoragwo na kĩbii kĩrĩa kĩgiragia mũndũ one barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakinya kũrĩa kwĩna kĩbii wagĩrĩirwo nĩ gwakia ngari yaku matawa, na ngari yaku ĩngĩkorwo na matawa marĩa metagwo fog light makie, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa makoragwo mabatarainie mũno. Oho nĩ wega ũtanambĩrĩria rũgendo rwaku ũkaingĩra rũrenda-inĩ rwa ũrathi wa rĩera nĩguo ũkamenya mũthenya ũcio ũrĩa rĩera rĩgũkorwo rĩtariĩ, tondũ nĩ gũkinyaga handũ kĩnundu kana kĩbii kĩngĩkorwo nĩ kĩingĩ mũno ũgakanio kuoha rũgendo, na nĩ wega twerwo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgathĩkĩra uge ũcio. Oho ĩtikĩra kũnyihia ihenya hĩndĩ ĩno barabara ĩtaroneka wega nĩguo ũgitĩre muoyo waku ona mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway, kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo ũnyitanĩri-inĩ na Inooro FM. Yatiriri, ĩnĩoĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kwĩtũkĩra njanjo. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambĩini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtagwo catch up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambĩini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makĩamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingĩ makĩria nĩ tũcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na ninashindwa kumpata. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua. Eti kama angelikuwa nasikia basi wangu angeujua. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua. Eti kama angelikuwa nasikia basi ukweli wangu angeujua. Ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma. Ningezitambua ishara zake kwa kimi ningefika. Ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma. Ningezitambua ishara zake kwa kimi ningefika. Sisili ninampenda binti kisiri, moyo wangu wamoteka binti kisiri. Sisili natesi juu yake ye binti kisiri. Sisili ninampenda binti kisiri, moyo wangu wamoteka binti kisiri. Hicho kinauma mawazo waki binti kisiri. Nasigaa pale napomkuta akiwa na wenzake wanaongea, wanajiuliza mimi wanaongea na vipi. Nasigaa pale napomwita nahisi huwa anakata, sijui ndio siki au mapozi naye. Afadhali angejua kusoma hata tale chumbe ningempa. Eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika mimi. Afadhali angejua kusoma hata bonge chumbe ningempa. Eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika baby. Sisili ninampenda binti kisiri, moyo wangu wamoteka binti kisiri. Sisili natesi juu yake ye binti kisiri. Sisili ninampenda binti kisiri, moyo wangu wamoteka binti kisiri. Hicho kinauma mawazo waki binti kisiri. Binti kisiri yuko full, yani yuko bomba. Amendatisha Mnyamwezi na yake figa. Tatizo moja tu ambalo mimi linasibu, kila kukicha takiwaza misipati jibu. Nikimwambia neno I love you wala lijui, nikimwambia neno I need you halitambui. Nikimwimbia nyimbo nzuri hata sikii, bingu nasikitika kimona binti kisiri. Nikimwambia neno I love you wala lijui, nikimwambia neno I need you wala halitambui. Nikimwimbia nyimbo nzuri hata sikii, bingu nasikitika kimona binti kisiri. Hata kusema neno I love you kwake halijui, hata kusema neno I need you kwake halitambui. Hata kusema neno I love you kwake halijui, hata kusema neno I need you kwake halitambui. Baby, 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 ooh, baby I love you. Ingawa nateseka tonight, baby I need you. Baby, baby, ooh, baby I love you. Ego nejo kuina nyimbo cia Githweri. Kuina rege. Taina baby. Niko lili. Akago. Ni rainira. Ndi yake dago ni nejo ndere kwambia ginya haha harara. Una ni de wa mashari. Diko ina kwa gitaudare kodi. Tutikuruta wera. Hapana iba. Ake lazima nishaini. Sasa si lazima. Abu. Mbona una catch? Kwani analipia kwa nini? Unakuaga tu na vitu tuna wakilia like. Akira mwana wewe. Aya basi. Ndio yako ro akifungukira njui. Ndio weka ithabure. Tikira dige ochabithia muitu endete. Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui. Nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boy mwingine, ila ni mimi wa kwanza na ninashindwa kumpata. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, mimi namzingua. Ati kama angelikuwa nasikia basi wangejua. Nona mimi namzingua. Ati kama angelikuwa nasikia basi wangejua. Ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma.
ningezitambua ishara zake, ningefika rafiki yake Jomo, ningefika ningezitambua ishara zake, ningefika sisiri mimi nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamuteka binti kiziwi, sina msiku yake, binti kiziwi, sisiri mimi nampenda moyo wangu wamuteka binti kiziwi, kichwa kina mawazo. Hey, hey. Alijui meme kizi we nona wasagura rule uwe dojira ruge Vaileti, tafuta Vaileti, acha vail Vaileti va ileti ni nyimbo cia hedi itu akaguonie utiriro bogenyo ni anie cheza atesia hedi yanyu kanida cia royo mwena u ai utige wigue marapra no ikaraga ruge kabia isi cho watoka usichongole ona na nero wagithori ruwe toka gwa Vaileti au igue au toka Abru hagwekera Jomo utige wigue walisha tonga sana atiloire tisempati tena na kuongea usipona kuona mambo yetu yananyoka utoke srasi party mama baby utoke srasi party mama walisha tonga sana atiloire tisempati tena na kuongea usipona kuona mambo yetu yananyoka unaona hau atakisra sipati hau daigua mama hau daigua kaido ciakwa hau hathutha hau hathutha daigua atiriri wakiona mambo yetu yako na nyoka you down to the banana same no na tirwe wari boni tau ani de wakiria agicagi ame to baketa nyimbo igire ya oi ocio kiumira methambo-ini etagwo ya mbere yes covering up atirwo kugete unengereirie kindu kiega ati kindu kiritu lakini wewe kuona mambo yetu inanyoka ile igweta mambo yetu iko na nyoka sasa tigane nacio iyo nehu thank you wale makiri mitambo-ini tunawapenda sana wasalimike tena sana wale makiri mwana wa Facebook page wasalimike tena sana wale makiri live mwana wa YouTube wasalimike tena sana ona TikTok ile matufollow tunawapenda tena we sana we love you exactly mwana wa YouTube live Perpetual Mso Evantika Rantika mudu wetagwo Perpetual Mso agano makoro kuo aturabaiki joki gutiri kundu gatakoragwo Rachel Chenga Nancy Mombi asante tena sana William Ndoti asante tena sana Mr. Man God bless you tena sana Rachel Chenga kama kawaida Dennis Muigai na kuona tena pia wewe uko ndani ya mitambo tena sana gaida ikorathime muno makiri ndo agucagura inoro kabisa na gucagura atwarira yako ihoria onehu na tukakena muno na tugacokia gatho todo yo afata we no tumatiko tu haha githitiguo ta imagine tukite tukaria haha na ndo ratuthikiria mwena ucio tugiwe kurira iyo ni baya wa lakini na kuoga umeamua sisi wote tuendamane katika tafarila ya kuihoria ndiroko tuhurukio ndiroga tuhurukio wono thake wono thake rwimbo ru wa mwiso wa mweri inde githukumo ay the accuracy ile mwogo ile mwogo ona mweri kaiganera kendo rucokerere gituine nawe hai twitakuaya tondu rugukorwo rurumbo rwa kuihuria onehu tawa Kaiganera
hunjia mukahurokio matigirire minoga yothe kariganira minoga twageire tukihoya guturia maruna kurugama mukahurokio matigirire minoga yothe kariganira Arwaru minoga yothe negathira mukahurokio matigirire minoga yothe kariganira rĩrĩa twathire kũngetia oho minoga yothe negathira mukahurokio matigirire minoga yothe kariganira Rwebaro thaka muno makirira guthikiriria hende ya muico wa mweri hende ni ronka tuhurukio na ngoro ehuruke na wikarangite woga kuringira hamwe na ruru nigetha gagikorwo maundu magiikarite wega muno makiria thiini wa muico waku wa mweri tena sana. Enjoy maita joy no joy matawa joy no kunina mungaro joy nendo ciathe twamikorire othe oneria Jesu arĩire no marĩirwo kwa mami taroko ndĩraigua ndĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya magoro muthenya tandu aria angi musara ndiagwo na muico wa mweri ng'anaga kuingia mabata gwakwa kimenyaga ori matigathira iwakine kwa mami taroko ndiraigua ndi mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya Ngwira nĩ mĩthemba mĩingĩ kũringanaga na mũhuko waku nĩ kũrĩ cia goro na iria ingĩ cia raithi mũndũ ethũaga harĩ gwĩkinyĩra iwakinĩ kwa mami taroko ndĩraigua ndĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya kuihuria samawa joy no mũmenyu wĩũĩ nĩ kũrĩ ũnyuaga wũia kagũrũka ũngĩaga thungumĩra ũngĩaga tenguo na gũtirĩ heagwo
heagwo kĩa hinya nĩkĩo ndaiga kwa mami Taroko ndĩraigua ndĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya Vikori witũ ĩraguka tũrute ikara Ewa Nyoia tene eragwo ndĩrĩ nyagacu na rĩu ĩnyuagwo kiundutho Kamati cia arũme na cia atumia manyuire biũ na matirĩ wa kũmoria kwa mami Taroko ndĩraigua ndĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya kũrĩa ũnyuaga itinga rĩake rĩkahora mũgũnda gwake gũtũire no ibarũa onge angĩnyua ndangĩrara gũkĩ wiki wakini angĩnyua no kwĩranĩra mĩatĩ wa mami Taroko ndĩraigua ndĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya Mami tondo ndĩakagota ya wakine menyerera tũtigate mĩciĩ ũrĩa ũranyua noguo ĩragia cama nĩtũinũke tũkarore ciana wa mami Taroko ndĩraigua ndĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ heagwo kĩa hinya Taroko etagwo the late mũrĩmi wa Kaburu barũthaka mũno makĩrora tũkinyĩria thaa 9:31 Na no wega gĩkũmenyithia atĩ mathaa tũrakĩmenyithia nĩ mũtambo wa Inoro tondũ ũragĩthikĩrĩria na nĩguo cagũrĩte mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushie watu ginotana muthenya wa ira kũrĩa nĩ muthenya wa Sunday na kũrĩa na kĩririkano kia the late Queen Jane kũrĩa mwena wa bypass na andũ aingĩ nĩ marakĩyumĩria nĩgetha kũririkana the late Queen Jane akuire 15 years ago na Queen Jane akuire muthenya ta wa ira tarĩki 29 wa 6 mwaka wa 2010. Yes, 2010 yeah, that is true. Hena rwĩmbo ngiuga rwa Queen Jane ũĩ Yeni taina taigĩrĩ ubuatanĩrĩire taina iria ũngĩ Queen Jane Tugekiu takiu na ki woi mwendo niĩ ndirĩ mũnogu woi nĩ nogete nĩ gweterera tiarĩirwo mũrang'ana nina magũra waigire atĩ ndingĩona mwendwa ũkawĩonere gĩkĩro ikia arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria itaragia nyĩmbo nyingĩ mũno mũtumia ũcio atigire atũinĩra na tũgathiĩ na mbere na kuuga mwathani akĩige muoyo wake handũ hega hena nyĩmbo nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo the late Queen Jane agĩtigire atũinĩra nĩ nyingi tena sana ta icio waigua arũme nĩ nyamũ nĩ kwaria ciaro mũndũ kei we mũndũ kei nĩkĩo ndagũtũmĩra aini acio na ndotige kwĩyamba na nyũmba ya Kĩreshwa mingi tena sana waigire atĩ ndingĩona mwendwa ũkawĩonere
woi mwendwa sitile monogu woi nenogete nigweterera ne nyingĩ mũno makĩria yes andũ akorwo nĩ niĩ ndaigire ingegiria rume nĩ njegeni nĩ nyingĩ mũno atigire atũinĩra yes na tũrakĩmũririkana mũthenya wa ira tige kwĩyamba ota maburi Rwande. Na wewe ni warande. Ni warande ungemenya rumbo rũnyitwo bati gukira ki. Acha to nginya. Ici ti cia thena so itho ti muthako ti naco ndia taturi. Kora kirakara. No wega ngwire atiriri ni uru muno. Ugithukia udakaragia. Ni ta mundu agithukia. Mutire muthenya urathiginite ugathingina thakame ha mwana kia okete agathukia script. Uo niguo njigua mundu agithukia rumbo rwa mundu. Njigua. No ndukia understand age tondu kamenyaga ndiri muini. Kira. Shut up. Ako ndungihota shut up. Wewe ni wendete comedy yake itage gitoria script kwandikira script ka script ke ndathukia unume oja ndikura njiguo kiariria andu hau wewe rwe kindu kioru muno we uruo nawe ugu nawe utuiguithagia no ni nani ndiendaga wambiri horo wa script ri no igua angiaria ni udeithagia sasa no ni kwa my idea but no music my idea ne nguheaga no ndietikagira no anyita but music is a universal entertainment no ri unaona we nduri nayo nginya yo wena universal yakinya gwakwika ruga you're just a listener not an artist you cannot sing seriously by the way you cannot sing you know yeah it is it is good I tell you the truth but you cannot sing you use the right words and the right tone I be kind yes be kindly dugeina taru tuge for example had mugo mwina kire etagwo ke dige ku recommend kana rada ku yete tuge be judge ru hau uracaria ai ni ngake kira uguona ngikui akonirwa kamaro thiora rugathie na ukuruka ine tari rwa sari then show me how to do I cannot you are not even patient do you know you are not patient or a patient no you're not patient I said you're not patient not a patient is means that you're sick you're not sick so you don't have that whatever you're not patient you cannot you cannot wait to be taught yes okay, teach me. I teach you what? Show me the tones and the G clef and whatever. Let me tell you, your problem is you don't listen. You don't. Kari ketobe yeginya kwaria githweri. Gai. Mundu angirakara githungu ndigiokaga he button ya githungu. Majigwa undakarĩtie reke ngwire. Tigwa ũnginyithĩtie ihiga rĩa kigi. Hewa kaka mundu akeige utwatire na guku nginya ndutwikire rwande methio. Na we neta ginyo gathigino karuta thakame. You must be very I don't know you know I'm singing internally. You know that is a serious problem. That is a serious problem. You know my mom believes that in cannot do. My mom believes I can sing. Even my family believes in me. Ask my daughter Tasha or that you can Evelyn. Sing. Yeah, how many songs can you sing? You cannot even sing a happy birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Joy. Happy birthday to you. Natomeiro maro aneratako. Urendo haria ukunumira ndikoina. Nire na kenjera ne wagwana ni mwanake Lokira namba siani moja ningayo neroriro Ukiuga kwanyuwera ine ukora ure mdosi Yokonya ndekiria wera tore na moro amaito Egithio reko ni mani na ndore wera rutaga namba iria cia thimo eta ciare cia vako una jam kwa nini no you know kari una jam you have touched my inner feelings my inner being moro wa moito mwandeke Nokiwa ingangiria nene niranda kendo kanini Ukira moro wa moito mkoma deri mwanake Ikoisi matisho na mwadhio kenangi
koguo niguo andu aria mandikaga menda kwandikithia mundu wira wa maheni koni maniguo ciekaga uthiaga ukera unajua na nitakuandikisha lakini wewe huku lazima kuja na kitu kidogo watu wanataka kunini lazima unaomba hizo mikono za unaona kwanza ukienda unajua lazima tumlambishe tukishamlambisha alafu ndio wewe wataangalia hata CV na unajua pale juu by the way do you know that this is a true story yes sure na kama ndoka katira kuruta wira umuthi atiri serious ntoko kaigata tugucokia Gordon akagathia gesuwa riu ri ni umenyaga ugithi kwandikwa handu mundu akenda gukuria bia anaona tu uko desperate nani yakwira ti unajua lazima unipatie kama 50k na hiyo 50k ujue inagawanwa na watu kama 3 kutoka kule juu kuna director na mimi sasa zangu no hata mimi hata staki by the way mimi nataka ndio nikusaidie wewe ni murio wangu bali mimi nakwambia mimi barua nikipeleka akinachukuliwa tu direct kwa mimi najipa manzi utapigiwa tu simu direct Monday urauke ukamutumira CV no kaskani no kama udomodhi ukamutumira akaragata wiki unajua by the way huku nitumianga ID hebu fanya hivyo wewe nitumie ID juu anasema lazima ID yako ikue colored alafu na unajua nikipeleka lazima ongeze 3k hivi akakulia bia akakulia mukedi yako iginya mugunda na hede na mushara ucio uretio 50 na mushara waku na ndui ona ndui kale huoki ona ndui mere atiriri nyandikithia imwenda gukari ari mukarutire mushara ini no ndungika uguo tondu ramya already you are very desperate you are very very desperate and wenda wira ucio mugathi ginya kaigwa mwanyine dia ng'ombe nigetha wandikithio ati kwa thigari ni kuroya no ati nigetha wathie muthenya ucio ukaigatirwo ihenya ini imagine makoni maniro ni rwao namba iria cia thimo waete ciare cia bako wajerire ngorere muru wa maitu mwandike nokiuga ing'ang'iria nene nĩirenda kĩndũ kĩnini ũkĩra mũrũ wa maitũ mũkoma theri mwanake thikũ ici matishona gwathiĩ ũkena ngiri ithano egithĩ ũrĩkwa ni maniona ndũrĩ wĩra ũrutaga inya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bako
the late Queen Jane Reborotha kamuno makiri rwetagwo Con Money na ratukinyire wega muno makiri thaa kenda iri na ndagika 43 Shesheni hakuhe nawe. Why are you smiling? Doria kanyamu gaka ka WhatsApp atiriri gaka AI. Dakoria do you know Kuihoria show? Ajira, the Kuihoria show is a popular program on Inoro FM, a Kikuyu language radio station in Kenya. Here, what is found about it? One, timing from 2 p.m. to 4 p.m. Monday to Friday. Yes. Gakeri hosts. The show is currently hosted by Joy Amashari and Jomo Wanyadhira. Wagatatu you guys, known blending education, blah blah. History. The show has been hosted by notable Kikuyu radio presenters, including Mwagi Budhia, Alliance Dr. Mugi Konjo, and Jeff Kuria, who later became the head of radio at Inoro FM. Dakoria did Jeff Kuria. Tell me more about Mukikunjo. Mukikunjo? Mukikunjo, whose real name is Mwagi Budhia, is a popular Kikuyu radio presenter and comedian. He's known for his work on Inoro FM, where he hosts the morning show. Mukikunjo na agwetaginya gathoni gwese adumana gikatem. Yoka liu hado hagere. Dinenda korora mono. Na hado dakoria is Mukikunjo married? Dr. Mukikunjo, whose real name is Mwagi wa Budhia, is indeed a married man. Can I marry him too? Can I marry Budhia? Marry Mwagi Budhia. Mwagi Budhia. Kunjo. Dr. Mwagi Kunjo. Kunjo kegasokie. Inaka type. You are interested in knowing if you can marry Mwagi Budhia, also known as marriage is a personal choice. It is a personal choice and depends on various factors, including compatibility, social concern, and legal requirements. If you are considering marriage, it's essential to get the person that I want you to help me. I want you to help me marry him. Me marry him. Mukikunjo. Typing. I'd be happy to offer some general advice. Can I then marry you? Moturi wa Moiro. Moturi wa Moiro. Typing. Kaka. Ma. Okay. Is Moturi tukorio Jeff. Eh? Tena gua ya muno. Neti gua ya. Wae. Dikwa donani. Mohoro-ini maitu idhare kihanda. Kindiki kuga nimegũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ. Atongoria a kĩndini mwena wa Mombasa gũkũmithio thũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na mũingĩ wa Maragwa region ũtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ũkũria wa irio na mai. Wona cienda wega thaa 10 ĩrĩa tigarĩtie ndagĩka 13 mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mohoro macio na kũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthakathakĩra. Wona kĩndũ gĩgwĩtwo nĩathiĩ nako. Wona thaa 10 yagĩkinya na ndakwĩra thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 47. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wana cia kĩhanda saa 10. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩa handa. Nĩ Kuihoria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo Wanyadhira. Kwanirira nje ufana gikeno
Karajira ndo Facebook manager ndikoria Wiz Gitau wa Meron sawa. Rikorie. Ado a Facebook niyo mauga. Ndikoria Wiz Gitau wa Meron. Wa Meron. Ka Bluetooth. What ibite? Gitau wa Meron is a popular Kenyan comedian. And actor known for his humorous works is Gitau wa Meron's work is widely appreciated by fans of Kikuyu comedy and entertainment. Is he married? Is Gitau wa Meron married? Okay, he's a little kid. Is Gitau wa Meron married? Yes, Gitau wa Meron is married to a old woman.
Thank you Andy githuka rwimbo thaka muno makire rwetagwo mawiko aragitukinyiria wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 3 so no wega arĩa mekuire kwa 29889 22989 SMS Sansiti wa Matara, thank you so much. Amudu wetagwo tutiguthoma uhoro wa siasa shwino ni ya mayouths chatujibambe mayouth ma uya naandika paragraph kama 10 joy aruduke ndoneka ati mohoere muno na jokes ruburu twakire rwari kurutana roko kana ruriko githire ndwati nganga na gemwa muthui wa inaina kuma Kiambu tinganga joina Jomorani my sister awgwetwo Judy Waithira ari moro ni ageithio ni John wa Rebound Forest joy wirage andu wetagwo ndakwira reke gwire Judith Jomo okay katoto ni cheze ile ya Kimaiyo Johi ayayai oh my na mundu tagwo Joan Shikegwa ni akujirite ndimugeithirie Eva Wangithi mama Ayana akiwa Kirugoya. Asante tena sana Michael Jogu garo ya junior mitambo-ini garo ya wakaida kanini ndiraria King of Kigoco utibe etha wiroge twina king guku twina queen guku garo ya winithirie Subukia ni undu wa maundu matiganite kuria Subukia andu marauga atia no garo ya marauga uga kuguthitura garo ya kundu ku lazima gitao wa Meron ni twakena muno makiria. Thank you so much. We are very very happy. Ndakeno nani muno makiria. Monday ni agirira. Wow. Ni motutolithia wega biu. Asante. Tukirikia mweri wa June tukigira July. Asante ni sana team kuihuria na mundu othe uma Facebook live na YouTube live Inoro FM. Ndamucokiria ngatho na ndimwendete muno makiria ni undu wa guturumagirira na gukoragwo live hau. Na muthina bena gutufollow ni Inoro FM mena yothe ya Facebook, Twitter, Instagram and TikTok. Muno makiria TikTok muthie kuo. Thank you so much. Nijita gitawa Melon, gitawa digital. Thank you. Bas hadini hanyumba eno ya Joy na Jamu twake na muno. Ina tafadhali yako ihuria tunawapenda tena sana rucio bado no muthenya. Jitagwo Jomo wanya thira bye bye and bye bye for now. Yetagwo Joy wa mashariro si muthenya wa Tuesday. Good evening. Mwendo areke ngwire ndarerire magethira niko utio ni tha cia wendo kinyange igwa ndingĩterera rĩrĩa mĩaka 3 ĩgathira